Good. Thank you muno na guthina mbere na kwirorera Inoro TV. Tabarira Inoro rucine tukurehagira na Njoroge wa Githĩnji kuma thinacara cia rucine tukanjia na mohoro tukamuramura magatheti toguo twarikia kumuramura gatheti ya Daily Nation na gatheti ya The Standard twacoka twakurehera ageni na rucine rwega mugeni wito wa mbere ni MCA Samson Mukora kuma itura ritagwo Kagundu-ini kuria county ya Murang'a. Twina keguku nigetha turore maundu ma Kagundu-ini, turore maundu ma Murang'a, turore maundu ma Mount Kenya, turore maundu ma Kenya, turore ma East Africa, Africa na thĩ yothe tondu ni mundu o toria ungi. Ungikorwo na kiuria kana maoni ni cioke na bwite SMS ni 22488 ndukamake mweshimiwa ndigukuria cia America. No yo igwenda ugathe yo ndona wandora ai waligo kama wata kujuria cia Kamala Harris na Donald Trump acha uhoro mwega muno gwithayo kuria Kagundu-ini kwerwo atia Kagundu-ini gwithayo andu Kagundu-ini methayo ni wega uguo turai na umuthenya ungi turamaheaga mbembe na gavana na ndirakiona no akenu niega ni mureka wega ni tutanoka hari maundu mao nigetha ona makorwo magea na ihinda ria gutuma ciuria ri Tureke nyambe nguria mabũrũri maria wakora tukimuramura gatheti-ini na Njoroge wa Githĩnji. Ndeto ici no cikire igoti-ini no ni irakiario amutirio tugutua itua rigutuo ni acirithania. Uhoro uyu wa Deputy President Rigathi wa Gachagua wa kuhagurwo ni bunge ya bũrũri, bunge ya Senate, uhoro uyu riu uri kuria igoti-ini jaji ni makoma magigicira na guthikiriria mena othe maheana itua kuria mashinani tatwire andu maroiga atia guikaire atia kuria kianda kuria migunda-ini ni thegio kama ndu wakiuria kiu na njitigetie ni ndimurugamiriri wa andu yeguo mutingihota kugira rothe Kagundu-ini mamare station exactly mahote kwaria thank you koguo ni wigiriki wakwa gukorwo hamwe nao ikania nao kumathikiriria na ikikwira uma ria andu acio marauga ti akenu ti akenu atumia ni maririte haya athuri magirikite ni undu wa undu ucio ti akenu andu ti akenu ucio ni guo uma tondu yuka hena ni tondu turaria nao ni mahuragira thimu makanjuria kurathia ate makanjura mukika atia kamenyo tukinyira tongu na ucio membere yo tumaririe no mani ati andu ni arakaru haswa ni marakaritio niki haswa niki getuma atumia marire tondu ni tondu tutu ni tuingi ona tuka turoka na thibidi ona ithuka igwo gitukanirwo hanini guturumirira tuothe ngwiciria meciria mao marauga kuringana na uria twoire thirikari no ya UDA twamioire na muthingi wa ukanitha na muthingi wa ungai na ona andu mangihitania atia ni mathia makohanira na hinda rirakiri uria miaka 5 guthira akona maguthia na mbere mathia hamwe akona magutigana matigane no hinda riria kuigatira mundu wira gatagati-ini mundu wiru rwa siasa na gwetha giti kuingira guthio kurwa bara nene na kuona giti kiu ndu koyo ndu muhuthu kuri gutugite mundu cia after kuhuthira mahinda make na indo ciake ndagika mwisho ni akinyo hau kuguo andu makaigua ni teketwo injustice that's the feeling of the people yeah andu ni marona undu uyu ta priority ya mathina maria me bururi thino roko ito wiho munene muno ri ni kuna na maundu maingi matirika bururi witu maundu mathigukiirie bururi na maundu maragia andu no maundu macio matire mahyo priority to uri ndu hetwo priority atikaba maundu mothe marugame kaba special sitting city nginya thiko iria itathiagwo bunge cia kawaida ni gustindike undu makoria tiri na rikorwo mareko uguo makigeria guteng'ania na economy makagia special sitting on Saturday kugeria kwareria economy na maundu maria mara affect mwanaichi wa kawaida kuguo ni kuona maona atiri andu amangira kutayira no marute tondu magibanga ku impeach deputy president ni marehika muno na magakorwo mekuo na percentage nene muno bunge ndungionete vacant kuguo eko ni maundu mange ma gwaka bururi mangenda gwika no meke eko no mende thank you muno Samson Mukora MC wa Kagundu-ini ndeto cioreke tucikinyie hau tweterere itua ria igoti niguo o ria igoti riritua ni rio riri na hinya wa gutua ni rio rihetwo hinya ucio ni watho ni gatiba o ria igoti riritua tweterere itua riu reke tuingire kwanyu Kagundu-ini ni ndegwa wa gweta horo wa indo muraheanaga na governor ni indo irateithia andu ni mubango mwega taru miaka na hau thutha ri andu moka makaheo mbembe huko mwe
macoka makahe fertilizer kilo 2 no weka mathabu fertilizer kilo 2 itingihota kuhe mbembe bagiti imwe no ruthia twikarie thina gavana tukiaria tukiona ni wega iko ni andu mobanga guteithia kaba muteithia andu anini mumateithie nginya ndeka mwisho koguo thaici turaya na mukomo wa mbembe no mundu kilo 13 cia fertilizer andu aria mahotire kwiyandikithia tariu gwa Kagundu-ini ni kuraheirwo andu 800 aria mahotire kumira kwiyandikithia aria kwiyandikithagio kuna kurungi maraheagwo 600 kurungi kwa maheagwo 1000 wodi kuringana uria maumirire hindi ya kwiyandikithia kwa kore muneja ukona namba nene tondu ruria kwerikana kwa andu maumire meyandikithia andu atare mekeno tauni cimatithia kwiyandikithia horo wa mbembe koguo ringi ni ukora ingi wakwa namba ni guthie thi hanini no ni mubango mwega na to mbembe maraheirwo ro uguo ni mbembe raturitwo haria high level ikarona regions wakwa Kagundu-ini riera ria kuo muthemba waku uguo koguo ni kindu tahoya Ngai atuhe mbura tondu andu itu mena gia kuria ucia maundu ma gukome mahuthu muno makiria koguo uteithio uyu to Kagundu-ini wi county yothe ya Murang'a kwa governor Irungu Kang'ata koguo guothe na bathe ona ngiugaga ati njehere ndeto cia Gachagua ndwi Kang'ata ni aragwetagwo tagituika deputy no wega kugwetwo tondu mundu ucio ni aroneka atiriri wira uria arutite kana wira tunyitanire tukaruta ri ni utumite onekane ni mundu ungihota guthii hau mbere na kune kumonithia atiriri onake haria ari governor witu hau ari governor ti ho mwisho kuna andu ingi muno mamurorete na no athii handu na ikono hota uteithia Murang'a uguo ri koguo na Gikuyu-ini ri ona Kenya yothe ri no athii handu na ni ndiona tari kurega araregire giti kiu hihi ni tondu wa Gachagua gukorwo akiri murwaru governor ni ena kiriko na andu a Murang'a miaka 5 kumurutira wira na andu a Murang'a ni akenu ona ria maiguire akigwetagwetwo ni marehire thina muno twahuragirwo thimu MC akuhithwo othe ni andu itu magitwira umwire ndagetekire ambe oke turute wira giti niwe wiyethagira na gwakinya hindi yo yake ari no ithuĩ twoka kumwikura tumwega koguo ri andu itu ni matuhuragira thimu magitwiraga tumwire tu ndakae gwitikira ambe rutire muingi wira wa Murang'a wira ningĩ kĩte gĩkĩ kĩa mũndũ mũingate ne thibitari ri ni ugwati ngwiciria no muno igua hinya guikaria giteta kiu ni ugwatwo ni ukoneka weta wendia ruriri na ni undu muru muno no utume na uguo nona thabari yake siasa ni thietio wega gutwikite ugakumirengera ha iguru ri haya riu ri mwarikiriko na governor kia miaka 5 riu muthiete iri ni ndegwa ari uhoro wa mbembe mushimiwa riria wirika guku ri andu a Kagundu-ini ni manjiria ni marenda barabara na we mwenyewe ukigwa ni uguthi gutindika uhoro wa barabara tatu ire utindikite nginya ni ngeretie good na ni ndindikite wega na ria ndari ha tondu andu itu no magithikiriirie na maundu macio makirio ko ona magukindumira video cia hindi yo ri ndoterere wona na indo cikirio kure mitambo-ini ri uria twakiaririe haha ri ndamerie ni goka cukuru wa ICD wa Karigo-ini ndamerie ni goka cukuru wa ICD wa kundu gwitagwo Ngai-ini ndamerie ni goka Githunguri ndamerie ni goka kundu gwitagwo Macegesa na ndamerie ni goka kundu gwitagwo Mahuria uguo turaria tha ici aikaria ku ndagweta no mekiro irate ICD cio ciothe ni njake na ngameta ku cukuru tukahingura nao na makona hindo ndari haha kuria kundu gwitagwo Keno ni twagiyitwo muno ni kiara kihandu njira ya guthii na kanitha wa Katholiki kiara ya ko tauni-ini gatagati kiyura gaikayura hati ngikarikire na ndathire ngiaria na governor na ngimwira uria tukoe tukigika miaka mingi tukero bao ni gwikirwo rami na ndiri yekirwo no ndamwariria agietha kigina na agioka na thesi turaria nawe uguo andu akeno aria mathia kanitha wa St Mary's aria mathia Catholic St Charles Rwanga aria me mwena wakwa wa Kandara andu cio thesi turaria na marakinya Ngarami ona ko Ngarami ni nguhuti hena handu twakinya utiari kine twatigirie kindu ta mita 600 niguo nyita na bara itago ya Kagia Road na ni twari na governor tugwikira mbia ru mwaka uyu turi niguo turikia hau no kwina andu marakaga bara ya Keno Marua highway ni mari na CSR bara ici maheanaga after kwa project nene kuguo muno wako wa Kandara ri ni mahire 1.7 kilometers tondu tuthite twaikana majire mona ngona tugo tukena mubunge witu tondu no makuhiria hara icio cia heano ciago ni mubunge na iria cia heanetwo mwena wa Maragwa kuria kwa MP wa Maua already ni njikirira bi riu tutigitie mwana witu moke haria twakinyia na governor ri marikia niguo kiria kiraigitwo gya kurikia hau ri tutware
tauni etagwo ya Kagundu tondu riria twari kuu na governor iria andu Kagundu ati ni aku make sure ritarire kabara ke hau kamagia thoko-ini ni akumekirira koguo teteire aria Kenya moke mariki hau ni gucio ngitware na hau mbere. Aya, good. Oho kama ungirikiria bara yo twakahe na handu etigitwe ikiro drainage na ndonete andu makiuria mtandao-ini tutiriganirwo ndahuria contractor ira na yakinjira makiura mubango ma ukagwikira twagiria kabacoka twagwikira drainage njaga. Haya, riu ri ni waturo horo wa bebe na fertilizer ndina mundu etagwo Warispa Warispa rajira etagwo Warispa wa Maragwa atuma message haha ka waru rajira Kamau mane ati fertilizer turaheirwo kilo 4 bebe turaneagwo kamuhuko kamwe tuthie kugayana andu ana niguo ku Warispa gwa wake morori Warispa wa Maragwa ndarauga ni ha Warispa wa Maragwa ndio kana ki morori kana ni hano uge Maragwa ati muramaheaga fertilizer kilo 4 na bebe kamuhuko kamwe muthimo kagana muri andu ana wathiria atirire Kamau kwina andu aria mandikithitio niguo for example tuge ta Kagundu-ini kwandikitwo andu 300 aria meyandikithitie no muthiro ugakuheana ri tugikora andu aria mokire kugira ri ni aingi makiria maria mandikitwo no menyeru andu aria mangiaheirwo ri ni andu aria mandikitwo list-ini ni undu wa ona andu ta ICC magioka ni makona aya nio mandikitwo nio maheirwo koguo tukuite indo cia andu 300 aria meyandikithitie no twakinya ground ri andu maigwo ni kuraheanwo ri magoka ingi ginya matari andike riu gakoraga ringi andu amandikitwo 300 na matumirwo message ri moka andu 200 riu acio 200 nio makuheo nio makuheo icio muhuko umwe na fertilizer kilo 16 ici ngiciatiga cia andu igana rimwe andu aria meku aria magukite ri makathie kugayana nio makugayana kiria gioka no intention yari muhuko mwa bebe kilo 16 cia fertilizer icio nicio ciokaga na ni meragwo iyo ni orori na kiuma gutikirwe guthie nakio. Haya ni mwekite ni mothomithitie andu ati na andu makamenya bio ati ni mureka registration ni twa na indo cikaheano kina na niri maundu ta macio ni twa mathomithitie na tugatuma andu aitu ground na raia niyo yate kwina bebe ikuhe ni moi ona tuthiite tutanaheana tuthiite nginya na governor musemoni ore na andu makiria ma 2,000 Kagundu-ini tukamera ni tukaheana bebe ona mandikwo no twacokire ku tugithi na governor thugukire ward ciothe guti andu ataingirire koguo ni andu ni meritwo. Okay, good. He muini wetagwo Bro wa Wanja ni aratugethia rucine Bro wa Wanja geitheka no gitindie wega na raerorera aruga ni makiara kiu ni gia tunungagiriria muno Keno town he kiara wari uhoro wakio kiu ni tweheririe kiu ni giathire biu ni gwakire wega ni ngatho uracokerio undu ucio ungi ni uriku hihi ngwete macuku ndagwete horo wa arami no hena mabarabara mangi twayakire maingi na andu Kagundu-ini ni makimonete ti maundu mothe makianagirwo mitambo-ini hota kwanira miatu koguo andu Kagundu-ini ni monete baia twakite niko nao na group-ini ciakwa ndi mekagirira na magakiona no rugukira kundu gitigarite kuno turikia gweta kuria gutigarite na mubango ari naguo na wa mwaka uyu tondu tukirute wira miaka 2 ko wa gatatu tie turambiriria wira ndio turaufanga in fact tada cia mwisho ila niguo cirari muthenya wa mwisho kwa prayo tada iria cioko ciutwo wira mwaka uyu ila niguo wa muthenya wa mwisho niguo muthenya evaluation irekwo koguo in the next 1 month nituko twambia riu project cia mwaka uyu tada na evaluation cia Murang'a cithiaga atia gwikagwo atia ni tuhena kindu gitagwo governor atoire kindu gitagwo community project na twakiguithania ni undu wa equity maidera makinya ward ciothe tukera na ne tukuhe project cia wothi bia ici no tibia ciga ya county-ini ya Kagundu-ini Kagundu-ini gutira county ya bia cia muingi twakinjithikiri ni thirikari koguo ni thia ngauga ndiabatara ta thaa ici ni kuthondeka bara ya kundu gwitagwo Mahuria kuma skuini wa Mahuria ngathie ngauga ndirathondeka bara na engineer magathie kuo na ndu meta QSS magathie makona bara yo kuma ndathora nginya ndirathire eigana atia makona kilomita 2 maeka mathabu ma kuringana na watho na haria mwana habatara karavati makauga ati bara yo ri ikuhuthira milioni 2 mauga ni milioni 2 ri kiria twarikania na governor gia Kagundu-ini gikarutwo milioni 2 kirutirwo ri ri ngamenya ko twahetwo milioni 10 ciatigara 8 kuria ngamenya uguo riu maundu macio mangi mohoro wa uria makuhe
horo evaluation rĩu tutikoragwo ithuĩ njikaraga horeirio ũguo njĩtairie mũthenya wa mũico ngerwo atĩrĩrĩ ũũ nĩwe wahirwo gwaku ndĩmwĩte ndĩmũtware kũrĩ andũ. Good. Mũingĩ ũrokĩra ha mũingĩ ũyũ bara ĩrakwo kwao ũkagĩra ha? Mũingĩ bara ndĩrĩ maũndũ maingĩ tondũ yakagwo na thikũ ta 3 kana 4 na ũrĩa mekaga no tũthire rĩngĩ konta gũtheria moke tũhe andũ mũthenya ũmwe gũtheria tũgũtheria mũthenya ũmwe na rĩrĩa rori cioka ciaita maramu rĩ ndĩharaganagio nĩ tinga nĩtũheaga anake paroni mostenyo na makĩrĩhwo 500 na ntia kwa rori icio maiko marĩ ingĩ mũno rĩ nĩ rori mũndũ angĩharaganio na 3 kana 4. Haya ĩrĩrĩ in terms of ũrĩa bara gwakwo kĩũguo mũingĩ nĩ ũkoragwo heanĩte mawoni hihi kũrĩa twathiĩ rĩ contractor kagarũgamĩte wike ndokaga na mũndũ wake itũra rĩu nĩ kũgĩa na mũndũ ũrĩa ũkũrũgamĩrĩra ha niĩ mwenye ndĩmetaga mũcemanio theci nĩ ngũmeta tũtanambĩrĩria rĩrĩa ngamenya nĩ waheo thiĩ na contractor mbere yao na ndĩmete na ndĩmere o nĩwe hetwo wĩra gũkũ no nĩwe mũka nake gũkũ ni no ndĩmũ nĩ gũkaga haha mũthenya tondũ maũndũ makĩrĩ maingĩ wĩra ũngĩrutwo mũru nĩ inyuĩ tondũ ndamuonia na namba yakwa mwĩ nayo na ngwĩciria 90% ya thimũ iria mahũraga nĩ njoyaga wĩra ũngĩrutwo mũru tinie wĩra wakwa nĩ ndutĩte wa gũthiĩ kũgĩra barabara kũheana contractor agoka na ngamonia angĩruta wĩra mũru nĩ inyuĩ tinie nĩ inyuĩ maitho mako na ndĩmeraga hĩndĩ ciothe ona kũrĩa tũthondekete nĩ mwene ndĩmeraga wĩra warutwo mũru tinie nĩ inyuĩ. Haya good, thank you Samson Mukora MC Kagondo-inĩ nĩ ũkwarĩtie ũhoro wa natharĩ nĩ mũraka irathie ũhoro wa natharĩ ũrathiĩ atĩa Mũrang'a by the way? Nĩ ũkoretwo wĩ mwega tondũ ta rĩu thaa ici tũraria nawe rĩ he ciana cia cukuru ĩtagwo Gathige irathomera ka korido kondo kanini mũtaga biti ta 6 ũguo korido kanini nĩcio cira thaa ici tũraria nawe cukuru ya mũingĩ ĩiganaga korido nĩho twana tũrathomera tũtindekanĩrĩire hau na ka ofici ka mũrimũ karĩ o harĩa handũ hetagwo Gathige no rĩu thaa ici rĩ by mweri ũmwe ũkĩte rĩ twana tu kakorido nĩ gũkomorania nĩnyithane kĩa thukuru kĩngĩ njoke njake kĩerũ kuma thĩ nĩguo ciana icio cikorwo cigĩthoma wega wathi kũrũ gũtagwo tarũ kũu tũrathia kũu ndakire gwetagwo Mahuria ciana cia P1 na P2 ciathomagĩra kĩrathi kĩmwe iroranĩtie mĩgongo kũu twa P1 nĩ twetio kĩndũ twa P2 tũkarehe kwarĩ kũru ũguo no thaa ici mena kĩrathi kĩerũ mena cioro njega na thaa ici aikaria kũu nĩ akenu na twathiĩ na nginya gavana kũu na ngĩthiĩ ngĩmwe situation ĩrĩa yahanaga na ngĩmuonia twathondekire na nake agĩkena mũno akiona nĩ mane. Haya good gũkũ ngĩ no maraheo ũcũrũ no maraheo irio magĩthiĩ cukuru na mwarimũ nĩ ararorwo wega program ya ũcũrũ rĩ program ya ũcũrũ nĩ ĩkoretwo ĩ njega na no njokeria andũ akwa ngatho mũno arĩa mendiraga na ũhoro wa ũcũrũ kũrĩa Kagondo-inĩ tũmenye gavana rĩrĩa arehe project yarekereria rĩ ndangĩhota gũthũka Mũrang'a ng'ima nĩ nene mũno koguo nĩ ithuĩ mũndũ atigagĩrwo wodi yake amenye ũrĩa gũgũthiĩ ndũngĩigua atĩ aka kũrĩa kwĩna ngoni cia nginya cia kũruga cũrũ ambie kũhũrĩra gavana nĩ andũ aku makwĩra to matie hũrĩra ũrĩa ũmahete wĩra rĩ nawe ũkahũra thimũ ũkauga kũrĩa ndaigua gũtirĩ na ciana icio ndikwenda ciage cũrũ koguo no report thaa ici atĩ gũtirĩ mũthenya ũmwe wanakĩa ciana ciakwa cigakinya thaa 5 itanyuĩte cũrũ kuma rĩa program ĩyo yambĩrĩirie na andũ akwa nduthi gũtirĩ mũndũ ũmwe wanaga gũkĩra gũthiĩ gũtwara ciana icio cũrũ ũrĩa twaraga ona ngĩgĩa gathĩna nĩnderegĩtaga akanengera mũrata wake no gũtirĩ mũthenya ũmwe tũrĩ twabĩrwo mũthenya ũmwe koguo ĩyo nĩ igana kwa igana then ũhoro naguo wa irio rĩ nĩ hĩndĩ twambĩrĩirie kĩndũ gĩtagwo piloting program the pilot program koguo tũtirĩ citirĩ ciraheanwo Mũrang'a ng'ima no harĩa rĩu twoete cukuru nini ciambe ciheo no nginya tũevaluate ũhoro wa cost na tuone kana nĩ kĩndũ sustainable gũtigĩra kwambĩrĩria kĩũndũ ikinya harĩa ningĩ tuĩke nĩ gĩa bĩrũ na nĩ ũmenyeririe ciana ranji so kiuga atĩ ngambia nĩ ciaga na mwĩke mathabu angĩkorwo nĩ mũkũhota mũthiĩ na mbere angĩkorwo nĩ mũkũremwo mũtige kwanja te no mũhũra mũno mũmenyeretie ciana irio arabu ikaga rĩu nĩkĩo tũreka twĩna cukuru nini iria cigaselectĩtwo nĩcio ciramba kũrorwo tũgũthiĩ nĩguo mwarimũ wa natharĩ atũire akayaga nĩkĩ MC mũtaroraga mwarimũ wa natharĩ twĩna thĩna ũmwe mũnene mũno Kamau thaa ici ndĩreciria tũbatiĩ gũkorwo ndaigua mũkĩaria ũhoro wa wage bill haha na bill cibatiĩ gũkorwo cigĩthiĩ current kũrĩha mĩcara na maũndũ marĩa mangĩ cibatiĩ gũkorwo ciĩ 35% ngwĩciria as mawatho ma county no rĩu ndĩreciria twĩ 45 nĩ tũkĩrĩte na kũraihu mũno mbia iria cithiĩ haha mĩcara ũgakoraga mbia nyingĩ irahera mĩcara handũ haithie maendereo-inĩ na ti ithuĩ twathiĩ gwĩka ũguo twakorire kũhana ũguo na twĩkora andũ mandĩkĩtwo permanent and pensionable nĩ andũ ũtangĩhota gũbuta koguo twĩkora tũrĩ oheku no ndĩreciria gavana ĩno ũhoro ũcio
ndigo preempt tondu rucio entire rucio wi moko ine magento mukinyiria matata ma andu aitu na gatuthikiriria na ndiramenya na mubango mwega na ni akawaria neguo thank you hari wira ungi mwaheirwo ona korwo mawira manyu ni matatu tondu ni muhana ta mbungere moka Nairobi MCA no ni nyenda kumuririkania atiriri haha mura oversight governor ri githeti ho riu ni gukuriria kiuria takia maundu mogima wa mwiri maira maria governor ahetwo tondu governor ni muhe maira mogima wa mwiri uhoro wa kurora tuthibitari tutu nini kuona te cie dawa kwi nurse kwi dagitari na ni mararihwo wega kwanyu kagundu-ini uhoro ucio wikaire atia wa kurora ugima wa mwiri wa andu so far that is digwete complaint kuma kuri andu ciengie kwaga wagi wa thibitari wagi wa dawa mathibitari-ini na nigwetwo ngiaria na all the nurses in charge dispensary ciakwa na ngame in case dawa cingiaga guka ringi no metige kuhurira munene wa kuri iguru no ru nie gutie muru itagota ukinyira koguo cingia uko kwina dawa ajire ni nguhura thimu juri kitumite kwa kona dawa to governor atwite dawa ni ciukite na nitwikite nitwoneta ni mari ciukite koguo citiko komete thito thitari gutari dawa undu ucio ngi na niguo abata muno bwana Kamau ni ndire namba igire cia thimu namba yaku ya thimu nemwe o ira ndacaguritwo nayo no yo ndi nayo ndure wace no yo ndutagira andu akwa wira nayo na no na hau ngithie mwaka ngitirwo koroga no yo huragirwo thimu ngetwo nigo ndumiana kia kwa mathi makaruta wira ndire namba igire koguo ri mundu angithie thibitari tuke ni athie ni aga dawa ri kana gukona complain ri ona kone kore mune kwaria dagitari no yandu nimetige madagitari ri ni matikore mune kuhurira thimu majire atire tuma hana ai na kuruko utirathie wega gutire kina na kina manager kujira oguo ri wira wako kari uriko koguo aiko hena handu hatari na dikinye irio report andu akwa ni mafatio kwa makinjira to namba yakwa menayo na ndihigagwo tutanaikeria ri Samson Mukora hena undu ndaigwa woiga ati ugetana kia kukoroga dinanyita ure wa manisha gisaguru ndathiaga wira wa miako na ndakwitiguo hindi wengi na ndingetigira ndekaga to ni ni nde wike ndeherire gikundi iki utwari nakio na ndocio no amwe aria manyiteire muno kuda ingenda athire macini ciakwa ngigura koguo tha ici ri ni njitagio taruwe ko hena andu enda gukoroga bypass ri ni ukunjeta njuke ngurihie turihanie menyara batarana ka 40 meho ndimahurire thimu ndemero cio twathi bypass taruwe muthi ngiuka guku tutiganie na ukiroko to macini ikaragwa kwa mucie to ndikire kuitura gicagi moya macini mathie magukite 6 niguo mote utwara ciothe ndatiga mathi na ni ndoka koguo ndia matiganeirie na ndingitwira njuge ni tondu atwikire MCA ri igoka tondu riu ndakiuga uguo ri aya ngina utwaturaga nao na no ndamanyitagirira hindi yo ri uguthia atia koguo ndimanyita na njira na ndimarekia itatwire atiriri ndagika imwe wikira gicagi ngijira gicagi ni koguo thureirwo ni andu kagundu maica mahana atia ugikara gicagi na andu ugikarani na andu aria maguthurire yet kagetu na twathura mundu ri ni agena hinda ria gwikara riu tauni gwikaraga riu ramine no we no ratukana na andu kou maica mau mahana ate gwikarania na andu aria maguthura utiri maica mega ta macio ona mundu wanjiria ikaraga ate gicagi ndwite nginya security yaku kamaru security ndete waje security yake no ndina ngari farari ekona kugigithuka gutindo kijete no ndetie ko inuka gwaka kuri andu akwa mahire kurari ndingitigera ningita cio ndu akunyo no muthenya ri tau sade hekia matukoragwo nakio na no nginya ngiumira athie kiama kiura twathiaga mbere twaikara thi tukaruta kira kirarutwo ni ari angi tuotha ndari ni sawa ndagakore ningi no kasande wengi twaikari na andu acio tondu after all icite ni kweho tuhetwo ni andu na no hakinya handu njukire muthenya umwe thie police station yakwa ya ndego njagore MCA wa kaundu-ini uria kundongoria andu acio ni ngatigwo nao ingiuma hao na thie US ndigatungana na ta ndurite na ugicagi gwitu ona ndatura koguo no ngacoka kuri andu acio ndakura ri acio no tuikana tukaririkana uni uithe witu tugatheka twi hamwe koguo ndingimeherera na kungithia atia nacio ni wandu akwa nacio ni manginyitie hau ni makenaga ria mwena oku makenaga muno ona ko ategeretia mundu mukomwekanere maukirakara matinyonagia niwe kuri ungijuria ri ngwa mundu positive ni makenaga tondu na mundu renda ukwira kaundu ri ni gukinyira raithi nduonaga ta marakugia na sorry ni kuthira kiugo kiu ni matingiaga in fact andu itura riakwa ni mbaithe matingiaga
Utinda makiroka gwaku. Haya kwina riria tugojeta iria ndogo kwa mheshimiwa yetu kwa mwezi kwi matrifo mara gojeta iria ndogo wakwa na eo ne given nona ta January ndidaga uko ndihara ihumo na mucie nundu wa ciana cukuru neguo riu ne ihinda riria itu muno tukoragwo na rithu heshimiwa iritu ihinda riria iritu biu toni kurihoka na kena max magana mana karathomagira ndi pia ni ciagite karabatara guthie cukuru warokyo ni muciari ena ime maguru kana eke hau kana kau ne desperate kathomithio ni mutongoria wao na wa gwathomithia riu kana kau na ukora hire iritu muno riu ni thesito aria na yode na makiria macia na 25 ya ndathomithia kuma muhuko wakwa 100% na ngio jokeria principal agabati wa karigo-ine ngatho muno na wa githunguri na wa macegesa na wa kirirwa tondu hande twari iritu muno ria mbeca na amenya kore county tiraheagwo mbeca na ndocio ni manyitira ciana icio ciatuika cia guthoma na mahinga na matinanyingatira ciana icio kundu macokerie ngatho ndimere balance yo twinayo no tugukiria by January thagio okunywa ke munywa ke kwanyu cai kana kahua kahua ni kegega kahua ni kega ake ureherwo kahua na ni ndehero gathufu ka ngoko turacokereria twina Samson Mokora MCA wa Kagondo-ini ndetie gathufu ka ngoko tondu riri Kagondo-ini kwi ngoko nyingi muno riu maririe ngoko makinyira manyure thufu wa ngoko makinyira ni kindogo ni enywe Good. Thank you muno hare hothe uri ni twacokereria uri githini wa studio twina mheshimiwa Samson Mokora MCA wa guthurwo kuria Kagondo-ini county ya Murang'a na tugicoka kuo ni ndirona ni muroria ciuria nyingi muno gwa 2248 oduma na ya Kawaru he mundu ngenda ahurire thimu wetagwo Margaret Wairimo kuma kuria Naikuru angikorwo wetagwo Margaret Wairimo na wanahurira thimu tahurira wona ndoimira thaa ithatu ndire na namba ciaku na kaundu karia urendaga kahinge ndona Ngai ni akuringa kiama ni ga ukinyanira koguo Margaret Wairimo waigua horo we Naikuru kwa we mwarimu uhurire thimu thaa ithatu mheshimiwa mwaka tiguthira urathira uyu tugira mwaka ungi mukoro mugithi wa gatatu riu tugiko tugithi wa kana aya the 24-25 ni wa kana ni wa gatatu turi koguo murorete mwatigio mwe siasa ya bia atigio siasa ya bia riu mabangire maundu mariku maundu makoto maingi muno maria mari kuongeira na ngwiciria so far so good uringana uge wako na uhoti wako ni tweka maundu maria ingikohetwo njukite ihinda-ini riu no tha ici na maundu maingi matigarite kuri na andu tarutu biye tuheagwo ni governor icio ciri kana icio ciheagwo icio virtual ndigayanagia na sublocation okori sublocation ithano ngaigania equally gutiri kundu heaga mbia nyingi makiria makongi ndigabati ngona gitura ngona githunguri Kagondo-ini na ndigona kundu gwitagwo Kareti ndigayanagia cigana-ine na riu ningwetwo na challenge imwe kundu gwitagwo Kareti tondu toiguithani twambe twa KCD subrogation iki ya Kareti ina cukuru 4 CCD kwina Mairogi kwina Gathige kwina Mahuria na kwina Kirirwa wathi subrogation ya Gitura na nikuo Kenwele town kwina cukuru imwe tu ya Karigo-ini kugu wa KCD mwaka wa mbere ri bici gisia tigara ni waka mafarafara no ru kure kamwiro rikiti ECD 4 na sikiro gutondu ni area jarie muno ni ukora farado hutetie ukigeria waka cukuru icio taruku ne jakete Mairogi ne jakete Mahuria na thaci ndathi gwaka Gathige nona kwa kugidare KCD muna ngiambia guthia mbere na maundu ma farafara no rutha ici ni ndaririe na governor inde tugite handu hetagwo Mahuria tukihingura farado aria mari ku ni mayuire na ngihe governor ruo ria twina ruo area yothe na tha ici hena farafara ciga tuthi uthondeka tondu akwa Mahuria ni tuguthondeka ni ya kilomita 2 hena farafara kangi kwa muthuri mutanake ro gwita Dennis kahandurukite kia dawa cukuru itagwo Kareti hau na kau ni ngumathondekera na kangia kanguru ni ngumathondekera ba icio ndiramera kwa hinda ria mweri umwe ukite tugia guthumburwo ni mbura tondu ndisi ngatheti-ini icio ni ngumathondekera urende ciguthondekwo ate na icio ni kwenja gwikira maramu na gukindira
kuna kura no makogera na njira njaga okay ucio nto kuruta then kuri na andu metagwo kuri andu mekarigo ni kundu gwitagwo Kamwangi kundu kuguti kwagia bara kuma ria the obiro na andu acio ni makoretwo makiuria kai mariganeire makamureka twagicagurire MC witu agicoka agethi no ngo tungimatariria mungirora tukore tukiruta wira uko gitura ni mona tha ici tigitie hau na ni nguthio nao mwaka uyu no ru icio cio cioka mweri-ini wa 2 wetatu ni ngathi de mahingurire hari mifuteti ingi oku mwana wa gitura ingi harukite guthie ruwiru ta wa gaci handu hetagwo Kibiko hau na mifuteti 5 iharurukite iyo no ndinjire andu acio na gitio kingi muno ndingihota kumithondeka yothe 5 tha ici to na ku Kamwangi kuria wodi yake kuria location ya sublocation ya gitura no ni guthondeka mifuteti 3 iwe ngi ni ngathondeka mwaka ucio ngi na kina andu aingi kundu kungi kwina faradi gwetwo ngimerira hena hau kagundu handu njira guthie Slota hena ingi kagundu handu rakinyiria handu etwo mai-ini guthi kuru gwetagwo Kihiga cio no ngumathondekera neguo kurio na andu kurio na itura yakwa ndegwa kuma handu etagwo Gabati kuriga kwa Wacurio kwa fara etagwo ya handu ha muthu etwo Mirigo icio twatu guthondeka mabarabara project ici cigekirwo ngatheti-ini January icio ni ngamathondekera haya tuli hau ha barari Kagondo-ini na Ibas Kagira the road that connects Kagondo-ini Kagondo Kaguro Mahuria Kagira gatire kahutio uyu uri mwaka wa gatatu since last general elections please muheshimiwa do something ne Mr. Jagon ali haria Kagira kadara ndika ni mo ya faraici wagweta timu ya faraici ndagweta no ni tukona iyo wagweta ri tha ici ri ni tugo kabara yetagwo ya Mahuria na kwari horo wa mandingi hota guthio kabara handu kilomita 4 kwina handu hangitagwo korona imwe koguo ri no kwani ngujana to na tona ingameta hindi yo ri ndime mwako to guthondeka eno no we ngina mwako cio ngintu kamithondeka to ni wega ndimere horo wa ma di mundu wakuga ati nderwo kaundu no nginya tungika ni tugwika ndimeraga uguo ni ndinanyita hau munene tondu riri bagwa ndungiaka kilomita 4 handu hamwe otige imwe ti dige imwe njuke handu njake kilomita 4 location imwe location iyo gijagwo sublocation iyo gijagwo kona imwe aya yungikorwo kuria uraka kilomita 4 kwina andu aingi gukira gwa kilomita 1 ni ni tarejagwo muno ni undu woguo no njuga no ko ni ucio mweri ena bata muno ono ngigia mwandu ngigia kana kena wathio gate tukwa tondu andu cio atina andu aingi bare yo ri umature thina-ini tondu ucio niguo thina uria andu aingi matuirio naguo ni undu wa kura aiko wagayania na sublocation ciathie hau icio ni ciganire hau icio ingitwara hau hangi but hena bata uriku gwa kabara tu no hoya tino hoya gwakwa ri wodi yakwa tinene wodi yakwa ndia miaka na hena bara itari andu no hari okora ino ina 300 iri ingi na andu 150 mutatiri aguthi hari he 300 rege cirie ni agutiganiria 150 no wina ikana 150 ale no wakuothe asi 150 ri aya matatu ni we wona wingi no ndonora maundu mangi koguo ri maiganani waigua ni kuiganania ri maiganani no meti othe no meri atiriri turabanga gwika u no okay haya heno ndukugite mukora wa riri ati keno cukuru imwe keno cukuru imwe gitura sublocation ya gitura cukuru imwe na ina kindu kura ngiri tha ici turorete mugwanja cukuru imwe ya nathari cukuru imwe ya primary aya ya muingi ya muingi nigo kina private nyingi riu private na nyingi ngonyitete cukuru imwe riu ndikoririkanaga atiriri we private na gwe public nyora cukuru ciothe tari public tika ni undu ndagithomeria public riu ndikoririkana ati no ukorwo uyu no imwe tu na ni murakinyitaithania na ciana icio twana utu twakoru twi handu hega muno ona ndetucereire kunyonaga twikaraga riu kundu kwega muno riu no twakenire he bata wa kugia cukuru ingi ya muingi asa tondu ine ciekuo ti njuru andu maregiria kugia ciana biu kwanyu na ruku ciana nyingi cie private tha ici taugithi cukuru ta icio ciarĩ nene cia tene rĩ nĩũrakora cukuru imwe kwĩna irathi ona itarĩ na andũ aingĩ tau kwa ndathomagĩra Mũkerenjũ rĩ tũrathomagĩra Mũkerenjũ rĩ ũrĩa tũiganaga hĩndĩ ĩyo rĩ nĩguo ciana cigana tha ici ndarĩ kuona ndakwa ciana nĩ Afrika kĩndũ 700 cukuru ĩyo na no guo tũiganaga iria twarĩ kuo hakwa kwĩna irathi imwe itarathomerwo nĩguo koguo gũtirĩ na change nene ĩgĩtwo na andũ maingĩ harĩ ũndũ nyendete kũria mũno atongoria rĩrĩa muoka mũno inyuĩ mumete mashinani
uhoro wa ku empower mwananchi uhoro wa gutigira mundu maituri wa wikuria mugunda-ini mwanake uria uraruta wira witikirite guthikuria migunda-ini my sister ucio tinda ku migunda-ini kumu empower ni muri program ta icio kwanyuka gundu-ini twina cio taru twina witago MYS na o after kiro ta mieri na nitwayaga anake na iritu either mundu thomete ka mundu thomete tira githomo fata ni fata ko ni ko wikara wi mwikari wa kagundu-ini toka moya no ni odo he maundu ngio ni ma moko no mnyite toka moya to moya tha ni marehagwo ciringi 400 makaheo matatu igana rigathie kwi muciari marikio guo magathie polytechnic citu tauni gwakwa mathia kagundu-ini mathi ku magathoma makaheo kozi mayo kozi marikia metagwo graduation na dress ile ya mucho turari na Njoroge wa Githĩnji kuria Murang'a na makaheo mundu ciringi 15 rukuma hau no uria mundu angenda gwika no ndikimeranga mera bijo maraheo cia muthenya ticio cia bata muno to ni mekaga cio hindi moyo to ndithiaga makioyo to ndathie ku gukora andu 300 no the magwa ndimateithie no the ni yakora ku ni njeheraga ku ni thiaga aria moyo ko make sure andu cio the ni yagwakwa to ndikwenda guthinya interest hau to moni akunja wenda u campaign ire ndeithiria mwanake wakwa ingire haha na ru maundu macio ndi nguigwa makinyiriria ngoro ku ni kwehera njeheraga no marikia kuoyo muthenya ora marareherwo ndo ni thiaga na ngamera matikara muno kiria manaheo kia muthenya marore kocio ni yabata muno kagundu-ini polytechnic ni well equipped ina indo ciothe cia guthomithia andu kothi iria mundu akwenda guthoma asa okay ndi na indo ciothe yes ndo ngoretwo ngiaria na taru aria mekaga motor vehicle kwina ngari turahirwo ni aria ni kanju iria cia tene cia cenjio ciroka gwe county government ni ndaritie na CC infrastructure na transport na public works ndamwira tondu kwina ngari citangihota kuriukio muno riu citwike no cithie na ku ngari cio cio storo polytechnic ni citu ciena engine cia mundu twagithomithio ria atia kwirwo na kanua ngari cio kosi ku mefundithie nacio tondu andu akwendia ngari ciringi kana 200 gutire mwana cingikira county cio ona kaba twarirwo ciana citu ithome mundu no ayurie kai kagundu-ini favor kana mau we ureka hotete wika kwanyu kagundu-ini ni marekwo ward ciothe cia county ya Murang'a ni marekwo county ciothe cia Murang'a ward ciothe cia county ya Murang'a no ni kuringanaga taru ward yakwa ni njaga iganitio ni bara gatagati ya Harami then ku miena ine kwina Kagia road kwina turamito ingi turatwekiritwo mbere koguo ringi no ukore gwakwo ni kuoneka wira ukioneka muingi no kundu gugiokora ndironeka tau he ward ya mundu turiganithie nake etagwo Kamunywa Gaicanjiru Gaicanjiru ward yake ni njarie muno numite kundu gwitagwo Karugia igathuguka nginya kuria nyoka rura kora bara imwe agithora bara kilomita ta 2 akuhutia ndu taigana rimwe nigithora kilomita 2 hutithie makiria 300 no ni na ward yako wakora riu ringi gwake no oneketa ta gutari wira munene rathie na mbere kuringana uria ward igana oku kadara to na example turaheana ri kwira ward itago ya Ng'araria ward nini muno ngimethuruka maguru na tukioindira haya ni gavana ndaraga ward njarie kana nini ugithie ward ya itago Ndaka-ine Kariara ni ward nene muno ningi ndina cukuru 11 cia ICD ya ndiraka mundu cio akaria na cukuru egwecia na cukuru 28 kana 29 riu kungitukana ICD ya gwaka mundu cio no kore miaka 5 igithira no ICD itheriaka koguo riu kwina andu mangena taka wira makiria makoria kungi no ono ria ward uria igana ward 69 haya kana ringi mathina matihana uria wari mbere yaku ringi ni ageretio ka kaundu una guci no undu nge koguo ni factor nyingi haya tuna ndaika igire uguo cia kuga horo angekwa no nditana kuria uraigua ukihia gutiga wera andu ona no nguongera ndeke mocio kendeka ithatu ukimere okaundu kari ukwenda kumera Samson mukora kuma kagundu-ini wabe ni gucokeria ndoka kagundu-ini ngatho muno andu a Murang'a yothe uko ni makoto me supportive muno na ni makenaga muno riria maigua Murang'a wira ni unarutika na njira njega ria makona gavana itu agituika na mbemwe makamenya tuthiete wega ngacokeria gavana ngatho muno tondu ona thie mbere ya andu ndameraga niwe ni ameraga wira ucio rona turutite Murang'a ni nie na MC ya mwathureire ndimucokeria ngatho muno ohotho njira andu akagundu-ini kwina utuonanaga ringi tuka Jessica kuringana no ni guti handu uthiete ndirio kuu na guti ndeciragia o muthenya ndeciragia uria ngumatungatira
na maundu macio mothe mathie magacirite o njokerie aciaria kwa ngatho na ndu wa kundera Neguo na njira njega na kunyonithia indo cia muingi no itumi hohite koguo ndikariganirwo ni ciugo icio koguo nie njikaga uria ndireka ngimya ngoro yakwa ni theru na kiria ndaneo andu akwa ni maukinyanekio na njira njega ndigicokeria mutumia kwa ngatho ngwiciria no anenyorokete ni ndorete wega na akahe thayo Neguo na guka muico ni gukira andu itu kagundu-ini Murang'a na Gikuyu gitu giothe andu kiaruma atiri ni hinda riega muno mundu wi Mombatha aikoikageria kura Murang'a na no hindi agithona ore mune kuma Mombatha oke Murang'a amicenjia mitware Mombatha amitware hari ari hakuhi nake handu akahota guthie kumeikia na wale mena ciana cirakinya miaka 18 mero moe gibande na moe kura ni ukoni gatuteithia Neguo mundu wothe ngihota guikia kura oe gibande no oe kura ni gatuteithia cikare tayari mundu etagwo Jose Kanoruwe akoragwo Ruai Embakasi guku Nairobi arajira we MCA wa sister yake wetagwo Wakarima wa Kiminja geitheka muno we MCA wa sister yake gwicia ahikite kwanyu kagundu-ini amukwao ni kuria Mathira Nyeri newe uguo ngucira nake akikio no gene mundu mukenu Neguo wagicoka Murang'a ngeithiria atongoria acio ngemurutaga nao wira gavana nake mungeithirie ho seneta mugeithie muno ndiguthitukania mageithio othe no mere thayu na wendani mbere ko kirume Nyambo Neguo na hari undu andu a Murang'a marekire murarugamire na Gachagua muno otiga Murang'a ithue ngoro citu ni igwa citagwo Iron Hearts ne ngoro cia miruthi ona yakwa ni imwe Neguo na ndingĩtĩkĩra ndagĩkorwo na ĩmwe nĩ ti mwega ona ũngĩndehere kĩ gũtirĩ kĩndũ kĩnene thĩinĩ wa thĩ nĩkĩ kiugo ngĩhe nĩ milioni ĩmwe ona korwo nĩ milioni ĩmwe ona no ĩndeithie rĩ ona ingĩgĩthiĩ bengi njoe rũni na ĩndeithie nĩkĩ kiugo kĩnene ũngĩhe gĩtũme ngũgarũrũke wetũraria ũthiĩ mĩro nawe ndingĩtĩkĩra gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgũra thakame ya mũrũ wa nyũkwa Neguo thengio mũno na mũrũgamo ũcio nĩ ndĩwonaga na Karanja wa Meki wa kuma kuu kagundu-ini. Asante sana, karibu. Thank you muno. Asante sana Samson Mokora MCA wa kagundu-ini kore account ya Murang'a. Thank you. Ndarĩtio twamikinya hau mũroreri ni wa Mũigua na ni wa muona Njoroge wa Gĩthĩnji ũka nĩgetha ũtirie tabarĩra ino oro rũcinĩ na ũmemerekia mũrĩhĩre. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na titagwo kumagwo